rudiri riu handu kamukawa-ini ndio kaire tukahoreru uguo riu kamiti kega ri ni ndi muburaburi ndi muhiuka hiuki tona he andu ndiraheaga story ngamera mami aturaga atiraga we nduroraga thi kinya tiroraga thi ugithii to ndathia haria ndagera kiguru giakwa kirathie kinyite mbembe ikomanĩire uguo ciothe riu ndireheaga story ngamera ati ini mwini rimwe ndakinyire gacui haha mara magitũrĩkaga kĩrũgia mara mami nake akiuga he gaka ndingĩte akĩoya cindano na uthi ageka mami manayo junior agĩgatuma na rĩgacamaithire rĩu mami anjĩra ndore thĩ ndarĩ mũburaburi kĩgĩtu kena bagabaga ndĩrainangĩkaga maũndũ rĩmwe ndathambirie indo ndĩ mũnini ngĩcihumbĩra na tauro ya magũrũ agwĩthamba magũrũ mami andirikanagia tauro yarĩ ngacu tondũ iria cia gwĩthamba magũrũ cia gĩcaina ũrĩa cia tauro thaa icio ũngĩheo nawe wĩrwo ũige gwaku mũrango-inĩ ndũngĩenda gũkĩmĩona rĩmwe ningĩ ndĩ mũnini my sister akĩnjĩra njakagĩrĩrie gĩtheri nona gĩgĩcamũka rĩmwe ndamũtwarĩire tondũ kũrĩ marĩ magatwarĩ anini gũcamũka rĩmwe na ti kĩhĩu ngĩrũma ngĩmũtwarĩra atĩ waithĩra witũ rora kana nĩ kĩhĩu waithĩra nake no ũrimũ wake akĩhanda ino ndĩkorete nĩ tũbituko ndekangaga mami anjĩra njakĩrĩrie ngũkũ rĩ rĩu taimagini ndiamenya atĩ he gapici mami angĩmenya gatirĩ ho rĩu no imagini wekĩrĩrie ngũkũ acoka ũkaruta kĩeo mami akĩgaga ngũkũ akaria tuothe aciari nĩ moĩ nĩmenya nĩ mamenyaga makarengaga ũũ kwĩna ciero igĩrĩ kwĩna kani kwĩna kaigangio kwĩna gũtirĩ kĩndũ kĩaigire na nĩ gũcoka ngane na ngane mami akanjĩra ndũrĩ wakwa na nĩ njũĩ na nĩ ithĩnjire ngũkũ ĩno rĩu ndarĩ kaburabũrĩki kaũndũ keho na no kaũndũ kega to hindi no ndeka tu maundu nginaga nyendete Ngai riu mami nĩaugaga na gũkũ njiguaga tarĩ we wĩna kĩheo kĩa ũini na bituko ũcio ndagĩkangaga ngaigua andũ nĩ magĩtheka cia ũkomedi rĩu reke ngũcokie harĩa ndakendĩkwo Bunyara ndĩ kairĩtu horerete hau rĩ kacamani okaga hau mũgĩthi akona kairĩtu kamwenderia cai akauga mimi nataka tu leo niusiwe na leo sitaki mtu mwingine ataniusia chai tugende nie kairĩtu kega muthenya ũmwe akĩnjĩra tukae hapa tuongee kidogo unaweza taka nikutoe hapa mahali umeajiriwa ni kuajiri kasi sana nimuulia watu hapa tu sauti pia mami na uko sababu sasa uko kasichana kasuri uta mami atasena mtu wa kumanage kasi yangu leo weekend ndio ndikande harĩirie gĩkĩra side pocket bari boko ndikaraga ndora ndĩthĩti ya mũgĩthi ndathie ndia shopire ndilienda nikiendaga na ndĩti yarĩ mũrorongo na ngĩkoragwo gwake na akĩnyonia mawĩra make stores cia komborithagia hau South B arĩ na simu za jamii kwena mapurutable kwena igĩte kĩrabu nĩ igĩte mũkawa mothe akĩnja manage mawĩra make rĩu ndathire ngĩkora ka office ta gaka and guess what mũndũ ũcio akomborire nyũmba ya ngiri 45 South B Princeview Estate Gate C kũu nĩguo ndaikaraga servant quarter ndakomborithagia ngiri 12 kũu ndaneo kĩmĩini gĩakwa nowe ari munene wa national safety ni mundu wina wekinyite wega so sawa riu ni ndarutwo thina-ini ndora nyumba ya ngiri 1,500 atoro nyumba ya ngiri 45 ya na ndacoka ruta tu manager guku na ndagorwo tukuo muturire wa cenjia na my sister ndamutiga kure ndora na mwana wakwa ni ndikairitu kamwe hena disability getagwo ndu ni ndi mwana ndu maria okawa na mwana kana gaka kenda tire kaene ni ndikana getagwo Julia Wanjiru na korwo kena gathina wa cerebral yathomagira kure Limuru special na getagwo Julia Wanjiru na getagwo Julia Wairimu so rukana kauta ndio kayo na mawathe ri ndia hikire na kogo kurutite kuhikite kuhika tatathite ndika wathite wira we wathite wira aya side chiki haraka haraka tondu muthero no nginya kwena mundu utona imari yote sasa mtu lazima kuchangamkie sasa ni wako mahitania na mama lakini alikula zile style za nitakufanyia vizuri wacha ni acha uchinga mwana kuja huko kule mali yangu kana wathina wale wewe ugathi ihenya so de kunda kunda my sister Dadora akahota kumahirio muthenya mena mwana wake na kĩngĩndĩragĩra wako rĩu wona ũkĩrĩ haha ngwere rĩu haraka nĩ ũndũ wa mathaa tondũ ithuĩ ndeto ciitũ tũngĩtua ũciheana haha nĩ thikũ icio na nginya hwa icio twĩre tũgoka next year so nĩ ngũharakisha kuma hau mũgĩthi akĩnjĩra kuma hau manage mawĩra makwa agĩcoka akĩnjĩra sasa kesho nataka twende Tatora kwenyu mahali umeweka manguo zako twende manguo guess what ndahoire nyũmba yene to nyũmba tũrĩkara my sister na ciana nĩ randuka mathugu bonda gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩconoka ndekĩreta kĩanangi akamuvi gĩkĩtwo nĩ kĩanangi ahoete nyũmba yene akahoya macangi ũguo nĩguo ndekire ndahoire mũirĩtu nyũmba ngĩmahe kanyũmba gaku ngahenania nĩ gako gĩgĩcuria gakuo gĩkĩgĩra tũkuo twakwa na no tũikaraga nĩ njĩru no nĩ nyũmba ulikuwa umenipeleka Tatora hiyo nyumba si yako niliona si yako leo wewe sinitanganya au kunipeleka kwenyu riu kuma hau kĩgeje kwa manage mawĩra make hau no ndacokire kuona mũgĩthi ndire mũhiki wake ndi mũndũ wake wa wĩra ni ũrĩa twagianaga na mũndũ ũcio horerete ũguo ndecire maũndũ nĩ maragĩrire ngaigua rĩa
ngai ule nyumbani. Leo unafanya nini ya kwa nyumba saa 3? Nilikwambia leo asubuhi mtu anaamka mapema anafanya kazi. Unafanya nini kwa nyumba mchana? Harakisha leo. Hebu kucha kasini, watu wasichana wana kadi, chukua simu za chamia, angalia kama siko sawa. Portable imefungana, chukua pombe, chukua nyama hapo uweka, panga mambo yote. Kuna mtu anataka kulipa rent ndio chukua hiyo pesa haraka sana. Ukifika hapo chukua pesa, peleka Stanbic Bank huko ngambo ile ukapuka bank. Hagiona lumundu hari watuika runia garuruka tona ndacirite ndathi starehe riu nie ndatuika ndi mundu wa wira nake na kairi tukega kangi kataraija kahoreri karetwo ne mathina ndakora ndahuragirwo thimu ngero ria uko wapi kwa nyumba kimbia Kimathi House Nairobi haraka sana room 44 chukua document upeleke kamera nakuuliza Kimathi House kwa wacha uchika mwana mimi nilizaliwa kama najua Nairobi ukienda huko utachua sitaki maswali mingi ushuka hivyo enda Nyayo House fanya hivi unaona first floor huko namba 201 peleka document upewe hizo ukuta na zingine uache hapo mahali nimeweka sandu. Nilikuwa nauliza Nyayo House wapi? Nilikwambia usiniulize maswali ya ujinga leo. Enda Nairobi utachua. Ruto ni ale mwana na national safety kwa wale tuhaana kama trophy ya tu na my events. Kaikara ni gekero. Unajua sport house sijui iko wapi. Wacha ujinga enda Nairobi utachua. Ukifika huko chukua trophy zimechukua majina yetu ya kasini ulete hapa. Ndatuma huko takadhoanja karali ya leo huko kwa nyumba wekele ugali ya watu saba haraka masemeti wametoka nyumbani. Kama ulio nakula ugali. Wacha ujinga mbona unaona ile boga ilibaki chana. Hiyo na masiwa mara watakongesha kidogo kidogo na usiniulize maswali wako karibu kukuja. Kakoroga gimado ndo kero leo umetupikia mute leo nipike ugali. Nimeando mwaje kile gimana ne muno. Na ni arume agethi. No na ndambe ugali ndo ole akucha hapa na kuuliza mbele yake. Hii ni mchero umepikia watu ama ni ugali? Nilikwambia ugali ya wakisini ugali kukumu ile itashika tumbo. Tukitwarana mugethi tukitwarana nie. Na ndari no rimu. Enda gutengeria kaundu gaka nigetha umenye kiheo kia nyambo ke kiumite tumigo-ini turararaka. Ndakoro mugithi ucio thibabu riria okari nie ndaroraga thimu yake ma message nderi na wendo mukiru ndaici ire ni ndi muthuri na ingikona muthuri nie ndikahu mo ya muthuri ucio na ndikoria ndaici ni ngimarite tondu ko ndari no gimo ucio ni ngeturire ku otho higutia kiri ndure ku kwari kweragwo Nderiko ne ugire kamuhari kau kari kandike kau kandiketwo guthi kwa mugithi na njomo kiguna kiheo kia nyambo kwa niko kwa thimo yake gathoma message siku moja asubuhi nilipata text ilikuwa inasema how are you darling yesterday you treated me like a king and I'm expecting another date akimami to nyaboke mtoto ya nyamai jeje akoera akimama hapo yokakeja leo ulikuwa na simu yangu nimekulisa nani akisi tamtaja hapa nani nikuulisa yani unaitaje kwa lagia tao umenitharau yani uko na wanda wake lea nini unaulisaga simu yangu lea nakulishia mtoto wako mwenye sijatsa ako tatora na sister yako na wewe unakula pa mali yangu unakula umenona leo unakatu unauliza wachana na simu yangu lea nini nitasuria leo nikuue coffee pua pua kiroko ho na wewe maigaga no ahuragwo Wale kora da huko ni mtu bara agethi ni muthuri wa hikitie riu umenye riu ha ni ngoretwo na matari tumeri kule ndaciarite mwana ni mbagicagire ucio no ahuraga na ndicokiria kepasi ithe wa mwana wako ni akameingita ucio na ndita hikire 2 years kuma riu ha ino ni ndogo ya mugithi ni ga side chick ko ni rugo ko ndamburwo nje na guciri mundu anyitithanagia tirire ati bara kule tiguo yari bara ya ngari kwa mugithi akanyitaga wega toko ni ku ndamburagwo nona huko nitete thimu he papa ulikuwa na simu yangu nini na nikamwona ni wewe nakuuliza mugithi ndacokagirio okay inafatika golera kwa nile gwikira nile yau nekire okihinda-ini kiu ni ta njikira miwani ha ingi hinyogo ni hamena menukaga tonda turaga gutha guo kimandi tukituthiete na bara ngorio kiuria gacokia kamba kaiga ngari kando jamu-ini ndandike ni ndaguthagwo ta bunda ini ona ndi hinya mwiri wakwa ini njukira ungerora gicicio-ini ngauga I'm strong agiria bare ndaguthagwo ni ucio mundu ni ndindeire mamaguru na nigikinya ngona iratu na ringi worio kiuria na kuuliza lea yani kutoka jana ulikuwa unafanya nini hizi kazi utafanya ndio mathabu mothe ngitua kumukariria ngauga ngarakara muthenya madekiri ugo ngirigwo ni stress fiyo ngikinya office gwake ngirira hatari kindu kirandiria uri frustration ni akora of course akigutha mwana kwa ndigale na kulisa unalia nini hakuna yani lea na kulisa unalia nini naone maona nikioka ngurira lirio nikiunjire hatiriri ni ngurakara ndunjire leo unalia nini hakuna lea na kulisa na sitaki ujinga wewe ni mtoto niambie kitu inafanya ulie ndio igwo kulia ningida horirwe office tondio kakiria kirandiria maisi tola mukuru kidemu kujerera kidogo hanyina uhijite no ndio tukutaka biashara cia stores
cia kirabu kiu cia mukawa simu za jamii yuta wira na portable ndi aigura ndogutaga mbeca ugu na ndikona thayo tona ndathire ngimwenda muno makiria ngimuiga haha githuri-ini nake riu menye ni mundu ranyanya bado githiri-ini oru ni guthonga no na ngineana ngihotha nikio ndahainjire otherwise kama ni saa hizi kutanganyi we mukisi saa hivi vile mahali nimefika hivi unipatie hizo kasi zako sikutanganyi na weka kasi zangu nyingine zangu kama 20 unasanganya na betu muhureri akima mtu wao mtu hata sasa kusikia sauti ya mtu ni ndeka kwa na gitumita kwa da juere oko he juere ndana gucio ni mugithi agucagirio wandu githi gucagia mundu juere agakugucia hani kulise ria saitani arumanaga muchinga wewe yani kulise ria na kulisha toranganagira kunirisha kucha sayu nione vile nimeona sio unanirisha sio nisumbua hata wewe akucha sayu nione alikuwa nipetia chakula na niambia sauti na kulisha nalisha mtoto yako tatora nalisha tata yako au unaletea ujinga sasa sayu wewe ndio unanirisha na vile Mungu amenileta vizuri imagine kuma unigigwa guko gutikwega ngora gacoka ngahorwo gacoka arabu magaithene ni muru poverty na ni ngukuma ndike uko Kigosho FM ni ngukuma thuma muno tondu thina niguo atumaga ndario ni thina na twatigana ngacoka ai arufayo bali esema switi uko wapi tandura hebu tukutane Nairobi West mahali tunakutana kuliambia shida yako ndandumagira bia na M-Pesa ngathi sasa arufayo ni mpango nataka kufungwa nini pole mami ndio tutatutiane ni vile tulienda kupenda unachungaga kazi zangu vizuri na kupenda na pole sitakuwa na kuchapa ngacoka ni undu wake wa thina kodi ari na thina ni ngekire ona ndungiona mundu mwana ukonda ina mathira mau mamurite mandutu ri nenge turaruga magabara hoyaga ndutu u waimu nenge akorokaga gakorena ni aria murure muru tha ici ndariirio na citiga nyumba thina ni muru na thina ni tumaga mundu amenu neke maundu na ni tukukuma muno muthutha uyu ndirarira agiria wendete thank you baba no akigwa riu ndukuma hunde ndaumire kwake na ngienjegia kwaragia uria maragia ngienje gupostaga Facebook ni ndaposti konda ndu ma comment kanyanya niko gutambura Lucy Mugambi production riu ure producer wakwa no wanjirie tundu tu postaga ri ukanguhe stream muthenya umwe uthakire gwitu tondu ni ona kaika undu ngiaria ndathi shoot ya mbere kanyanya heire lolo ya mugikuyu yaugaga mole wa maitu ngigwa ndina mitore yagirire ngimoni kungihoteka hinya mo ya githi ni njigwa tende na kau kanyanya ndi thank you muno ni waheire shoot imwe ya githi tukiuga igitwo kihoto giakwa akinjira ndongorie mugomo riu tutiandikitwo nawe riu wi office gwake nake gutire na ndereba gutire mundu wa mugunda ngitongoria mugomo ndeihuritie mtu ucio anatupepa uchinga taki kutongeresha mshahara kuteni tugome atulipi riu twathakire atio nake ndemwire tuwa wira ndingiukira ngwire ngira mucere ndenda guthii wina kihoto giaku tukimita kihoto giako ngiruta njega makinyenda kuma hu tukirumana Nyamboke gwa Kanyanya tugicoka tukirutharika rugendo rwa India ngioka na kana kaigana uguo ni kamuthuri ni ndo yaku ngitwo ni mwana wakwa ngwete marigo na marenge na igwa na we ngithaka pio tutuite tu magithi no ni mutheo wakwa kirunya masi hapa sasa tuachiriwe lakini ikifika usiku tunalala pamoja ndo ndandikwo ndathire ngira Kanyanya mimi nimekucha na mtoto yangu na mtoto wangu anakuwa na kichana atoka wazimu usiku lazima nilale naye karibu no ni muthe movie yale kile ndena ihu le ya mimba ni ya nani ya mtoto yangu le hapo kuna la mtoto yangu tukiruta shule wega kuma ungeto Nyamboke no miona ndo idea ndo ule avile vitale ndaiwo ndeirwo muno ni ndarirwo twa mithakite ngithitale na korire kanji no mtu ucio wakona niwe ndagitari agithima ngete Nyamboke uko na mimba yani mnakochoa makocho yenyu mnakuja kuniekelea mimba mimi kama sijui mimi sijaipatana na mwanaume mtu nilikuwa naye last ni baba ya huyu mtoto mzee na naishi Kongo ndio mtoto wangu ni mfupi na mimi saa hii sijakutana na mtu mimba imekuja wapi ama unataka kusema imekuja na hii manchi ilikuwa inabeba watu Kisii mimi sina mimba gakimba mimi tu sina mimba hiyo mambo utaenda kuongelea nyumba ruru na gicotoko karetio thina kuwe nada riu twathaka kagendo ngekera ati ndeithio ria ni twache kitu vile tatoka ili toke Nyamboke uyu nake ndamwira kagendo ri agithia gikaria mndu cithe akimwira Nyamboke amwira riu ngikario thi nigo ndoririo mimba ya nani riu kamondo gagioka mwana ucio akwa ndekorutwo ni gathuri kare gako mwana ucio akwa ndekorutwo ateta tolewa Nyamboke huyu ni nani kwako ni bwana yangu mimi si bwana yake acha niongee leo si mtoto wake mimi ni bwana yake na mimi naitwa Makofi na mimi mtoto ni bwana yake kugure mtu ile goko nyumbere muruta riu ndio kuetelea wana movie yathirire
nani gaka madhuri kikahakikea papa kucha amutaniharibia kazi geje koroga ya amutaniharibia kazi na mniharibia toa yangu na mimi naenda na mse wangu na papa pole na wacha turudi nyumbani na amani na nimekupa tuitaka shoyo it was nice hiyo nayo nasema niliona uliona hiyo niliona very nice very nice rero ni hoke hoke nyambo kiariruka ni kanyanya ne yakiyire na kaine ko kanyanya ndagucokeria ngatho ringi guku kanyanya ruse mugambi production ni watumire tu no ino ukore guothe ru mithako yakorirwo ni yakionanio ya kure guothe koretwo nginya YouTube ihire ku kanyanya ni enduire nyamboke na ninge inua mwana ungi no ndigukwende inukire kitani Ngai wani inure mwana uyu wa nyimbo cia Ngai koguo kuna Lekim na kuna Nyamboke na ni hindi andu maracokire kumenya Lekim ni Nyamboke niguo matiroi no ni hindi no turatwonanitie na Wairimu matiroi ni maramenyire ko Nyamboke na kwa Lekim we ndona ni andu tofauti Nyamboke kile rikori Nyamboke na Lekim very different andu gathake na roro ciakwa cini icio kanyanya njira muthire ndokarie ngwacĩ ukundire iria urire mugate wiyage urie githeri wike mitugo ni ndina ngari yakwa therete ngeyaga ngekira makuo mau nake kanyende tondu ndiyagaga ndendo kundire ca yukiruga ndenda wike vituko ndendo hure ciana ndenda ciana ikatia Nyamboke unauma chakula yangu na ujana wa mikono nilinawa mikono jana nilishinda Kisii kwa mto nikifua blanketi si mikono yangu ni sari mnachema usilete ujinga mimi nitawanyorosa sikudangani wewe ni ugethi wakwa ndio utogu nake akaje ndendo korwo wi mukari na niagenagia njiraga umuthe nduratwekire turenda wiguruki Nyamboke niki ugo kachugete nime toa Kisii nyangu isukiruka hapo kwa mto karibu na baba yangu naitwa Jacqueline mtoto wa Njamai na siogopi mtu na hata mwenye alinigonga akanitoa hii meno hata isi muogopi wonderful thank you so much hey rugano rwegana rugano ruthaka na rwatu hinya ati Ngai no kugereria handu Ngai no kugereria handu akienda gugutua kindu kira gigaguteithia rucio thank you ndio ngimona manatara kora Facebook live yake Gosho FM kugu angikorwo wendo kinyite kinya hauna nigetha ucie na nigetha rutuingire hari rugano rwa Wairimu kidogo na nikukuria undu ucio warutire kuno wacanyira nikigatumire guguce ndego ina kana akena wathe wahata gukorwo ringi tokio ni to wina mwana wina wathe andu ni ingi na tingi moete ciana ciria cina wathe nigetha macinyitirire ugo no nyende tutware gathabari ka Wairimu ore macamanie na Wairimu na ndikigiciririe wirutire gukorwo wina Wairimu no gukorwo wikara nake nigetha rututhie hari uhoro wa rucio tucoke hau bugane bureki mtu wa Kisii no tuona ni acha nikueleze Kisii anataka kiongea sana tafadhali mnampatia hata kaugali hata maji ama kasoda naona tu unanipatia mdomo na nini sitaki kukasirika uwezi toka Kisii Nyangusu asubuhi saa 10 usiku alafu nipeleke bureki kidogo naomba nikipeleka bureki mimi nataka kitu kama juice na ikuwe na ice cube sababu ya choto kabisa rĩu rĩ ndikure gicagi gwitũ rĩ yes Wairimu ne iba gwitũ gicagi ne ibo gutwakanete migunda ndora na ikuru ne maranjigwa na ne moyo guo gwitũ ni kwa nyina wa Njora kwa Wairimu gwitagwo kwa wa Mutaramu yes kwa Wairimu kwa ina thina uria muingi uhugaga miruri na mena ndutu uria wiragwo wa Kangoya na mena ndutu ndona kairitu kahana ugu na ni miaka mingi to ni miaka migana Ibao inamboka hawira ndo to ina ibao to ni miaka igana nawe ibao ni tondu gakairitu ne gakuruga karoti miaka 27 ni ndo matumanye tikana miaka uko tukirerwo ni ndiramuona twarerwo ngona mwana wina thithi mwana uthiaga uguo na ndutu arugamaga baraka hoya andu tukamuhe hindi ndikuhota kumuhe to riri takirikiro ndio naki no ngaigua ndina murigo ucio no ndandikwo meindire ni ndahota guthi kumugurira mugate tu akamwe ciringi 50 kuma twatwarana Ngai oka ndathima ndagia gakari undu ndahota gukua mwana uyu na mutungi wake ndamuruta ruwi na maundu mau kuiguaga rea acera urutaga ruwi ukangua ni muno ku appreciate tugire mugate na iri ni wokire ke mami to magana meri ngeje kuhaga Wairimu ciringi igana riu ndina ngari hindi yo gure thabuni na ngamutwarira ga shopping na ngathi gwitu ngarutania ngui itarekirwo kamuhe twatwarana na Wairimu wega Wairimu aigua mani ndirokire arafu tokaga atiriri gwitu gicakire he bareria Ngai gaka kairitu gwitu kaigua tu ne ndirokire acera nyina Njora guku indi na ngari na ndathi bara ya ngari riu kiroko ngagwa Wairimu ri ndakaune mama cio kwao ni nguka akora tari patient yokira akagera gaka ka maguru na ni tukahitanirie ria na ngari ngakinya kwao ngerwo Wairimu ni athie ngacoka gwitu ngimwetha agacoka ni acokera gaka riu ndarugama Wairimu ugakimwita takaja nigeteka kamwe oka kwanyu gagoka andu ni mona uria postaga karoko Wairimu ritwo ni ndutu nginya na thutha cigukora ciothe nginya matu ngukwira ati uga ni utiro ndutu ngiko nere tu pia tu mwana wale damu postete na ndio tuchonesha tutuma mwana wa haneta anaweza kuzaliwa hivi aya you mean Wairimu wa kuzaliwa hivi haija wani unatakana kuiguithio ruo kwa to ruo no rutume uruge mutu yeah I know urothe shodo tu haho urothe sho haho utahonetio wana thesho gatutu ruo rende kamwe ya
kau kamweri hau warutire no wende kuigwa no thecwo ringi riu githecwo haha thecwo kangi na kangi ndukirutwo ciothe kuria guothe iri ndugicoka hindi ihene ikurangaga tondu nicigwitikagira advantage kihe gioka ku gakuranga mwana uyu hindi aratigire phobia araturaga na phobia ya kuigua gwitigira nona gwitigira kaundu keho tondu nerona to kuhituka mukinyange ogatu kuhituka gakwira eherie kugunduka nange ni undu wa uria turaga iguaga kirangwo ni ciana riu ndakigia gakari ndehota hanini ndanjia kumukira shopping ndanjia kuka ni muthenya mungigwa ni too much ndathire live na thimu yakwa kwao gukiuma gutiri mundu anjariri ni patio ni mundu wanumire unanunuria soda unatuonyesha hapo na mkate bali lazima utuonyeshe geria uthi live ni ngucokeria Elizabeth kure US ngatho ni atuheire ngiri 5 ngitiga ndekera ndoraga shopping ngicoka Nairobi kuma hau karanga wa murane ngugutea na ngutabulithie muno guku na ngai akurathime na guturie ndamwikirie mbica cia tondu ni ngiekire muno mandonire otigetie gukua ni akua mai na mutungi nena ndutu na tukagirira hwaini uria kwina mathiko atindengitinde haikomi hekangori hekifao akiguirwo tha kundu kwina uthoni no aratangitie andu atheru Nairobi kuria kwina uthiki kundu kwina mathiko kundu guothe kwina kiruma atinde kwa kio matigio maini ndikana cucu witu akua ri ni atindire hau gate ni akihoya andu uguo araka kwa hihi ni makionaga turio no thoni wa thoni nuri kana thoni wa thoni witu ya mwenye bitako tabaki oye na ke kwa sidiki magana mere te so ni ko magana mere okire tena magana mere eko ngajirwa mo dwiri yo tumira karanguri aikarite ri ndio rune dia kuhotheria andu ngimura mangai makairi tugakanira guku ndio no uguo arangagia no uguo wasara nyina njora so ndakimutumira mbica ri hanini tudekie ndamutumira ri agikinjuria muthenya mwe hame kungimera meguto subukia ngai karanga uyu katugithie kwao andu magitikira kuruta mbeca ngaragwa kijana wende hokera guku mucio makithirie tugiheo mbeca tugiaka mucio muthaka muno ndira mariga guka wairimu ni makitheirio ri wairimu ni wega ndimere hati hindi ati turarehirie horo uyu wairimu ni twamakitheirie makirutwo ndutu ni twahirwo ndawa gibo kigima tukimarinda ndutu igithira tukimagurira tuguku tugithondeka mucio kwa kwinginya thitima kwa wairimu kwinginya meko kwa matangi mama erekenya bendetie kwa gwisawa muturire wao gicenjia thina ukimathira mucio ule wonanagiririo wa thina riu ni gakadia gatigire na thutha ndaikarage hanini ngikoya ndaithira ni kaugaga ngikoya riu kuma na hau ri mwana to kumura Nairobi mamu introduce riu maundu maikara na ajori akoro kwina kioro kienja huthire akavuga kigeni badala hotana na kio kajuria ciuria bali mudagire spaghetti dagire melon dagire indo cina mirio icio ndaciwe chips ndaigua bali mumoria gatheri gakima kofia tutu turia ramenya kama kuma hau ni ndirikanaga mwana utwathire nake kasara ningi mugurira nguo tugikira bara ngari igitukuhiriria athandire bu haria fori akionete ko ngari nyingi gwikuanireirie tugikira ningi tondu ari kumugurira kabura na mwena uria ngikira ningi mangai mwathani akiona nduthi akigucurukia ndai na mubuto hakuya ndute nguo bara ne akiona onete ko ngari cikuhiririe nduthi na ni agukuhiriria biu tugitwaranite wega nako na hau tugitwarana nako wega ngithigicagi gagicoka ringi na kuma hau tukirio nako andu ari monete change ya muno ni makenete ndege ndakugite wagiete megurukitie no ndegurukagia hindi agurukaga kauga ngaki ndu ndamenyerete tumaica twa guku Nairobi wairimu itu akigia thimu ndamane amugurire thimu ndama mobile spare ngurira thimu wairimu itu atinda guo na tacigire maguru hau ende ukigite wikirire reke heane wairimu ndege ndiciheane no kalisia kwa Tirane basi yuko kadaria. Atiriri turakeri horo muga kure ngai turutete. Ni wira turarutira abana kahare to dikona kora borithi ni kuhara. Dihagana. Dihagana borithi ndo ne thina. Ende igwa sande. Tikahara nawe. Tokradaga. Kete iyo gona. Wasera. Ende ukele jana wewe ukele jana wali. Ke tobe turekani na mutumio. No me tu metabo ine tu igwa foroli mugima. Enda ni sawa. No me tu igwa ni atu. Daga katikati hakagwo mato. Uguo ni otikogo kaihagiririo uguo karia ri hau. Ugufundithia maundu maingi muno. Ndakugabeka. Utuma bia ate. Utuma pesa na M-Pesa. Ngugufundithia. Genda ici. Nini? Timitaboini. Aigwajida. Ukiwa kaire tugikara nako. Ko twina hard time muno. Tondu wairimo guthaguthagĩra murango kiroko uria menyerete kunyua cai gicogi. Ndukire maigua guko mundu anyotire. Kaba koinoka gwitu. Kaba guthie. Riu ri. Kana ndokite ta ici oi. Tojo kuna mutene.
kuma hau tuikaria na kona tutwaranite wega na ngathi ngigacenjetie maundu ngigacenjie ndikuheana maundu maingi andu makionete uria tutwaranite na Ngai no mwihoke kuigururia maundu mothe tukirio nako na mono ni aturaga kororaga muno oiri mumenye menyerete tupanado ahana andu acakahora to mathia thibitari koguo arwana tupanado ndeka muico ngimwira tugithie thibitari twathie thibitari akiuga mbu kuu guothe ndagecetwo cindano akiria guthecwo cindano atheceirwo ha Faina ndeigua gikorora kiu giake gitithiraga githuri kiu ni kiritu turamutwara rathimo tumwirimu riria turakomaga thi kuria heho-ini nagire na infection githuri riu athecirwo cindano atuka guthecwo cindano 6 months o mweri tondu murimu angikorora na ndacirige ndimwire tu spray ni ndu wa kunungaga wega ngione na araje iguru muno mirungo ndangĩenda na tũtwaranĩte guo ndina kamunungo ri niguo ni arakorora riu atukire guthecwo cindano 6 months o mweri agathecwo cindano nigetha kindu kiu kimume kiu kirahana ta kĩmũnyita gĩthũri na niko gakaruga kihana Ngai nekete wega tondu ngirora no gukahorerete rigatire niguo mugorore ndio korwo nyingi iguru no riu cindano cio tukumpa kirikia ri ni akorwo kiri mwega na ndoniega na nimetikirite na moyo tuikara na mwana ona mamu ni ugaga ni ndakurathima thie muikara nake ni agoroka kiguo ni gwakuo gicagi riu ri no rakuire athikwo ri ni ngiamba guka ai na ngamenya uthio njorokete o jesi gutharikire kuu nikienda Andu makenete muno kuria Facebook wonderful barageithia karangu wa muraya makaiga ithe wa muraya ni ageithio haha mundu githomo mwenda na mugeithite mumicite muno na muraya kathaka ndi mundu wa riu nyaki ni gwenda ugitwetire igongona ria rucio tunawe bote tondu rucio yeke komegena Tekinya mitugo, itakie na mitugo. Tugucoka tuyo kiruma. Riu ri, ni turi rwimbo. Na stia mweri wenana ri. Ni ndoni accident. Ngineka kuguru. Gicemania na kirori tukiwotha na kio head collision. Uguo. Ni kuite kagoto tuku. Makeyu ndatura na crashes thia nyumba. Ndona mweri boro kora ngumbaturira. Magira ni makona handu ndathia na crashes. Na ngikihona. Na hau ndo ndarutire ngumbaturira tiwendo warata na uthire wa Ngai nduthiraga mwana itu ni ndoni ndikaina ringi ndigokira ndikauma nyumba na nindathira ngicoka ngiona arata ni manjereire no ni wanu manthi makinogona ndo itu tuthira tuciranirwo atayukaga hindi makinogire nginya mundu ina crashes ndathire koguo ngirorera haria matunda maigitwo ngirona tuo tore na ndigikinya ndikara 2 weeks itari rathi bath 3 weeks ndona ni ndathie bafu guthijuka kuguo tondu na cuma kuguru riu Ngai urero kire arahonio rimwe ndiretwara ndiriga classes ithi ndina ndu wa kugocera Ngai na rwimbo ru niguo ndagire wendo warata no uthire na wa Ngai nduthiraga ngicoka ngiuga ndukeherie rwirigo rwakwa hari na ndukanajehererie roho waku ni ukumenyera ndukaneherie rwirigo rwakwa hari ngirikana accident ire ngigua kibo kioka ati ituna gituge cingiage mbere ungikona uru mbere yaku keke kirori ngigioka ngiroria ate ndi utheri-ini watho ciakwa korwo tuka marutukagirwo matikana nyone ngarikia kuga neme cio iro njitaga murathime maitho mao manyona makakugoca rwimbo rugithie wega thaici ndona rwi 750k within mieri iyo tukikira skiza na iho nginya riu no tukumahe na ningena muno ria ndatumira ndio ni marawina makanitha-ini na ndio tondu andu aingi ni maugaga ni ihoya riao kiroko ucio nawe gakari-ini gaku kiino ko kiguaga ati itunage tugecingiage mbere Ngai wakwa ungiona uru mbere yakwa uithe Ngai wakwa hariwe Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbaturira ri gari ndathira endi hana ta ndathira kiria giothe nyendaga gitiri moko-ini ma Ngai ndakingumbaturire ona endo inagio kumbaturirwo andu othe matikumaturirwo so ni rwimbo rwega eno raturathima tondu ni ihoya yes wonderful na nigetha mundu egwatire skiza ureka ate mundu egatire skiza ora dial star 487 star 63 hash urathi hari uhuragira thimu ka dial star 487 star 63 hash weka uguo uguo niguo uguki download skiza ya rwimbo kumbaturira kamera ringi star kahora 487 star 63 ni very simple no na hale huragira thimu kwa njira utasevete hau niho urathie wakinya hau ri dial star 487 star 63 hash
we koguo niguo support te muini witu ni uko githikagiriria rwimbo ati ukatendo yaku igikihurira ri ni ramenya biyo ni thu no irakora igukirwo nditheri ni gwatho ciakwa kurotuka aigua tibaro tukagirwo matikanyone ikire rwimbo rusikizo na inyi niguo na nikumathakira nigetha maroigue riu rucio twi kuria Blue Spring riu kuma hau ri my sister ni aracokire ataimagine kehuti hanini ndakomire KU last year mweri wena na mweri 13 niguo ndathijirwo kuguru rutu agitangatho ni ndarithieta mwaka the same month mweri wena na the same day the same mwaka ucio wena mweri mwaka uturiri ndani na mwaka ri my sister nake arathijwo mutwe the same hospital KU mweri wena na mweri 13 orere ndathijirwo imagine that's a bad spirit nona ari dauma tondu wangari witu arathijirwo ku KU o mande ndathijirwo mweri ucio ndathijirwo ndetio ndathijirwo imagine na Ngai ni arakihotanire tondu ni athijirwo na arauma no turacuririe taitoi biro tunirokete almost 800 na turagicuria taito no riu tutirwa makene mau mothe tate nitwonire hotani wa Ngai manetari marugire atiriri matiri mathija mundu strong tocio mundu athijwo my sister athijwo ndathi kumwona ICU ri ndakuri ni aratwaririe na naimire thiete kiroko ndio hotani wa Ngai otho marugite tena gathina kangi no acokerwo no twaregana na roho cio piu so fai mucina ne rainukire na turacuria taito riu ndi no ndu wa gucokeria Ngai ngatho ni haria ngari ne yathira na ni urarugaruga ngubaturira keinaga ucio ni my sister maria ngetukire ndonete ta ndathira na nikio mweri mwe rucio wa 10 twi haria Blue Spring tugitanira igongona riakwa ya Thanksgiving igongona inene muno gako tutongoretio ni Karango wa Murame ku na Mufea Paul na twako live na page cito na page ya Karango na ageni ingi twitite magatucerera na macambiki makwa ni njui mutikangoithie ni mubangite guka Blue Spring kuma thenya cia muthenya yes alright sawa koguo rucio thaa 8 tugakorwo kuria Blue Spring nikuo tugathie ni undu wa gukinyitirira muini witu twendete na Kigosho FM watakuwa ndani tutakuwa by the way watangazaji wa Kigosho wote ithuothe tugakorwo kuo ndi matongoretie kwanja ni nyumagira wira tene rucio koguo ngakinya kuo tene ni ngakora ngimahurira ite ku koguo nani ngakorwo kuo na ni tondu ni urutaga wira muthaka ni njui ni tugoka go support ni uro wananyitirira wairimu na koguo wairimu ndenda witanire igongona rucio tariki nya ko tariki imwe mweri wa kiria wa 10 rucio igongona ria ria kwa Blue Spring kuma thenya kuma thaa mugwanja muke na twatie twaria uguo nda gukuona ta mere magoka mucamanie ku atare makenda kuonana muke ku na jojo roke na Karango ndakana tire sa isa tafuta ko katata okay akogore budi mwe kana gure buko idamwe ari mudu afata twata mete nake gure mudu mwega na tutiete thime na meno yo igokona yake to gure Karango kiro ngasanya goka na stesi nyagoka ona we kuotherete muno wibate ta agwe ya 10 wonderful Ito ndio twarikia gwitanira igongona na jenda cokie ngatho kuri andu kana tutura mana kunyirira thiini wa thabari yaku ndamenya no cokeirie kanyanya no hena andu itendera igwo kigweta akogo ingenda gukuhoka nyoda gikaire kitagirwa uria ndeira ngumbaturira ri rubura ngurekererie ni nguhutia hanini uhoro wa gweterera Ngai ndauga atiriri wetereirwo gwa Iburaimu kuru-ini wake ugiuka riria miaka yathiangite muno ona Sara amwe Isaka manigire titheru Ngai wakwa nionete wega thekie weterera ni kuhutagia ngoro ya Ngai mwetereri Ngai ndari hindi agaconoka kumwihoka no kunduria wicama makiria ni mwihoke kundengetererwo na geguka wanganiro wega ninge makiria mutigweterera muno inyue mwihoka Ngai no taibu ciaria ritho maundu magirire Ngai waria metagirira ndangiaga guka atume weru-ini kuinwo rwimbo ruotani amen ati mundu mwetereri Ngai ndari hindi agaconoka rĩrĩa makumbatũrĩrwo noho magĩe na ũhoro wa gweterera ndũngĩũkĩra mũgwĩra Ngai ngumbatũrĩra kĩ ũtarangumbatũrĩra mwathani ũhoro wa gweterera ũhoro wa gweterera naguo nĩ mwega mũno thank you so much cokeria andũ erĩ ngatho rĩu nĩ gũcokeria andũ ngatho na mbere nene nyambe njokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria mbere mũno ngumo na gũcicokerere Ngai nĩ reke njagagwo andũ matige kugaga rea glory be to God niĩ nĩ dikas mimi sisifiwe na mtu kwa sababu ya elimu sitaki sifa yoyote ngumo na gũcicokerere Ngai njoke njokerie ciaria kwa ngatho arĩa manjiarire mami na baba Faith Wanjiko na Kimashu baba witũ Alex James Kimashu Ngai marathime mũno njokerie
othe tucianĩirwo ngatho othe andũ anana nĩ kũmagweta Waithĩra Wangari Njora Soni Nyambura Wairimũ Cirũ Witũ na Mũthoni andũ anana rĩu naniĩ Lea Wacera Kĩmacu tondũ ciana icio matirĩ mathinĩkanie mwana ũyũ na matirĩ mathinĩkanie mwana waku njoke kuma hau njokerie production ya Kanyanya ngatho njokerie Mr Wonderful ngatho Karangũ wa Mũra nĩ tũtwaranĩte wega njokerie macambĩki makwa mothe harĩa marĩ andũ a diaspora andũ a mabũrũri ma nja Ngai amũrathime mũrũgamaga nani andũ arĩa me group yakwa ya WhatsApp ndingĩrĩo nĩ kũmacokeria ngatho Ngai amũrathime mũno na kairĩtu karĩa karamanage kũndũ rothe mekũu nĩ mũĩ ũrĩa mũndũ ũgamtũrũgamĩte na inyuĩ na he kairĩtu gekwa gwetagwo Wairimũ witũ thaa ici tũraikara nako nyũmba kana korwo kandeithia kũrora aya na cukuru wa Mĩria nĩ kũrĩa mwana wakwa athomagĩra Ngai amũrathime mũno Mr Anton Ngai amũrathime mũno na teacher Grace Asara inyuothe kũu Ngai amũrathime mũroraga mwana wakwa mũno Ngai na njokerie kĩgoco ngatho nĩ tondũ nĩo makĩnjĩtire na kĩgoco ngĩrothiĩ hanene na mũtũre mũno Ngai amũrathime ngatho cia mwanya kuma ngoro yakwa gĩtina wacha nifike hapo sababu wakisii wote mahali huko Mungu awabariki tumepelekana mbali thank you rĩu ndagĩka cia mũico kwenda tũhoerwo Kĩgoco FM mũhero nĩ Wairimũ ndagĩka 2 esiguo ngũhoe kũmũhoya ũhoere no hoya igongona nĩgetha tũrĩkie igongona yaku nika utata ikigire nĩ ũkandora hoera haha atĩrĩrĩ Kĩgoco tũre mũno oda kalta mami oda ngari ngari ĩrĩa Ngai akũhe ngari yakwa nĩ yathirire mũno nĩ hoire ngari mũno nĩ ũkũgĩa tondũ rĩrĩ Wairimũ amenyerete gũka ngatinda na starehe ndĩmũkuaga rĩu ona tũgĩthiĩ na Uber tamakera mũndũ wa Uber atĩrĩ mũndũ wa Uber wĩ mwega ndĩwacera ngari no ũgũre rũcio kanjĩra ũkĩrũka gũre ngari kamwe mbere ciothe ĩtigiri 3 na mena cio ndĩkũgĩra 200 Wairimũ agĩkĩte nayo ngari na nĩ njĩrĩte Ngai amĩharũkie tondũ mwana aratinda akĩtete nĩtũkagũtwara mũrigĩrĩ tũkagũre tondũ tũgathiĩ kũmĩo yani ena wĩtĩkio atĩrĩrĩ atĩ tũracokerio ngari itũ na nĩ ũndũ wa ihoya rĩu gũtirĩ ndũngĩ mwana wa arĩaga akanyona kanjĩra ndarota marĩ na ngari era mũrata wakwa wothe ndwacera ngari ĩno ndĩrathire nginya kũmũne kũrĩa ciendagio gĩcionere agacihutahutie nĩ ahoire mũno so niĩ ndamĩgĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũinũkia gĩcagi njoke ndĩmũthiũrũrũkie guothe tũikũrũkĩtie icicio na ndĩmwĩre amĩrathime nĩ itũ na nĩ twagĩa tondũ nĩ ahoete ameomba sana atindagĩra mũstawandabu ndũhenaga ngari ĩmwe wakũraha ndũhe so Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũcokeria rĩu hoere Kĩgoco Ngai ndikana Kĩgoco ndikana Kĩgoco atambia kũrĩa ngari na nĩ atwehera thigũkũ na tikota thigĩ mũrĩmo ingĩta atera thigĩ mũrĩmo atige ndingĩgũtiga hoya atĩrĩrĩ ingĩthiĩ mũrĩmo ndingĩgũtiga tũngĩthiĩ nawe rauga mahabũra yapi atera umenye twĩ mahoya-inĩ tũteithie tũgacererio Amerika rĩ tũngĩthiĩ nawe na tũcoke ndingĩgũtiga ndũkauge atĩ ingĩta atera thame Nairobi tũgathamire westi baikaga kana yobi oika omurika igongona rũciũ na ũrikane ne joki na ũrikane aithini Ngai ũrikane aithini mbũri yake cia mbũri nene aithini Ngai amũrikane na ũrikane mwanga wa kathibai na ũrikane nĩmareka ngeranio cia kũhinga na ũrikane mwanga wa aithini na ũrikane Nyambura arĩa meka iti Nyambura Gathoni na Njoki na reka iti nĩ Ngai kũmahe mbia cia mbica na Ngai ũrikane Nyambura ndĩmahetingiza atĩ mahũrwo mbica Nyambura nĩ Ngai kũmahoya ndĩra kũmahoya mahoya ma iti arĩa Nyambura Gathoni ndenda kũmahoerwo mahoya na reka iti Nyambura Gathoni na Njoki ndenda eke iti igĩre matumbĩ ma mboirũ athũkũme Nyambura Gathoni na Njoki na Ngai ũrikane Nyambura na ũrikane Ngai Nyambura Nyambura ũmathikane mwanga Nyathibai na ũrikane aithini Ngai ũrikane mbũri yake ciare na ũrikane Ngai ndakenda tũgũkũ na ndĩmuongerere na ndenda gũkũ na inyongerere ngũkũ nyingĩ kamwera kambũri na ũrikane ngĩthimũ ĩngĩ na ũrikane Ruthi yahũrĩte thimũ hwaĩ igongona rĩagĩrĩre na maũndũ mothe magĩrĩre Kĩgoco tũũre na Kĩgoco ethereme nĩguo Kĩgoco ethereme kanitha tũrĩ PCA na ũrikane PCA gũkũ nĩ Kĩgoco FM Kĩgoco FM na ũrikane Ngai ũrikane mũtumia ũratukua no rĩu tũroka rĩu tũrĩ na ngari na Ngai ũrikane ngĩe ngũkũ na ũrikane andũ a gĩcagi ũguo marakuoma Ngai ũrikane mũtumia ũratũheaga rũgĩo nĩwe mũndũ na ũrikane ithe wa mũraya rũciinĩ akahe 5,000 Ngai ũrikane ahe 3 mĩsaadaku na Nyandora Ngai amũrikane ũrikane Nyandora Ngai amũrikane Wambura Njora ũrikane mwanga wa Nyathibai na Nyambura rĩkĩiti nĩ Ngai kũmahe mbia cia mbica na Ngai ũrikane ndahota ta gũacera thigũkũ acera wa Nyandora ndehe thigũkũ Nyathibai na tarĩki 1 na ũrikane ithe wa mũraya tũmanage na ũrikane mĩsaadaku na Ngai ũrikane
murugo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Thank you. Ikara Julia. Kai akamuthi. Julia mwana wako. Ikara Julia. Merika na gura. Tera. Merika na gura na je saja. Nida hota kumwali. Ndio ga ta ki ta nda hiyo ni Julia. Ne Ne billionaire ga na nya. Ah, Kai dama. kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Agora ucio tugakorwo kura. Thank you so much. Kai ka mujetu agenda kuhaigana Ngai. Ate ko etwo. Ate tumetugo. Merika Ngai urikane. Urikane ne mujetu yoma. Rikane ria mwathani. Igokone akaizara biatu. Muritu akwirire etagwo atia? Etagwo Njeri. Iyo ni komite. Atata kore aumete. Oh my God. Rikane ndigo nigetha turitie na mahena na cia ni kore Bruce Springs rocio mwari ĩmwe rũciũ nĩ mweri wa 10 mũgoka nĩ ngakena mũno ndĩrenda menda kuona wa irimo ndĩrenda maigua nĩ magana moja gũka tũgoce hamwe coke Ngai ngatho hamwe mweri ĩmwe wa 10 kore Bruce Springs nĩ opposite harĩa Garden City ona wacuka Rose Stars rĩ ũria Bruce Springs nĩ kũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 81 90 90 0727 81 90 90 Lea Wachera Kimashu wewe utakahota gukari gwakia kanyamu hau ndikakanginyira na ndurame ni ku encourage ndurame na ciana ciina ma disability tondu na nyina wa mwana wina wathe na ndiga kuga uguo ciana icio muciende ni ciana njega na mwandu ahurire thimu korwe na no twaranirie no ndimo encourage ndimomiririe ndimwana ucio gikorwo te kumuiga mucii te kundu angithiite uguo wakwa atindaga kuria atindaga ti kumahitha korwo ni ahithiro ndangihana uu wanjiru wakwa ni mukamona kuria na mugoka ni muko aria matakahota kuona ni makona wanjiru agakorwo ku ndu na Julia cieri ni mugaciona ku ciana citikahithwo ciendwo ciana cio cina cira thimo citu undu ukingiuga ungigacema na muthini ndukana mutiganirie na ndukana mwirorere oro uguo ndukana muhituke ukorwo ni wakuite kirathimo giaku. Shalom. Thank you so very much. Ndakena muno makiria wairimu wa githii ungeithirie Karangwe tiguo ni kukuithia Karangwe macemania nake umugeithie ni kwenda hukiskiza ringi skiza na ndimaririkanie skiza ya rwimbo rwa Ngumba turira ni gukorwo ngiguthakira oro riu muthikiriria wa Kigoco urathi haria uhuragira thimu o dial star 487 star 63 hash star 487 star 63 hash nigetha nyombo ya rwimbo ri Ngumba turira na rucio niguo tugakorwo tukirugoria rwimbo ru Facebook ni ngerera njitagwo Lea Kim Nyamboke Facebook njitagwo Lea Kim Nyamboke official YouTube njitaga Lea Kim Nyamboke TikTok na kuone Nyamboke Inoro TV data na gena kule wa Central Cinema. Alright. Mujathe kou na muthie na na subscribe rwimbo rwa ndo akwa na muroce na no tukuina inge nyimbo na mukumba turirwo kule guothe mwenda akimo kwa nyama ngai mukumba turirwo na tugacemania kule giongo nini riakwa mwigwega mukihurira thimu namba yakwa ringi ni 0727 81 9090 0727 819090 iyo ni agutuma kindu mundu atakahota gukinya mundu atakahota gukaiga ngona riu sawa ndakena muno makiria nda enjoy in fact na mwikara gukira ngubangite mwikare no tugerera time ona nguri nake mugithinda speed ndakwira reke ngwire but ndi nda enjoy muno monakiria gukorwo ndi na inyui guko na ona sasa ndi mugoka mwikare ndi wega utumenyithie kombe gikutugire ha MT kuhuku cai muhiu cai wiho na wiho na gifuyo tamureka kuna cai wiho ni sawa wihare na kaba tuhe kaba tuhe